Igwa da thitandira ingirwo kuria ni andu mwakirega na ni hanini. Thetigwa ndo itu. Ni ndihoragirwo kindu kingi, horagirwo kaveti kanyu ndetho ndekerire handu hariku. Ndekereria kaveti andu itu. Kithe andu matigukitu ni na twamanegera kaveti. Leo ni rona marathire kunyitana ati na muthungu wi haha ruwi ruwa kundu gwitagwo Tatu City. Ni ndirakire guko ndirakora andu mokire haha gwaka mugunda witu wa Kiambu magaka gika ngiri ithano marekia gwaka. Watho ugaga mugiaka tondu andu aya aya andu ona mwana tamatarikie ni aya ri wake manjoba wo maku mama milioni wendie no menye ni ukandika andu matuike meidi gwa kunyumba wandike angi matuike mawashimeni angi matereva angi amitheba meingi andu acio ti nyamu ni andu tawe ona ngo wina besha kana ti andu itu watho ugaga andu acio ugatigia mugunda handu makirwo nyumba njega nigethokere hi yaku milioni 10 ri ucio kona handu angiikaraga ate kurero ni twanyitana mwaka mathukuru maya murarihia milioni imwe tamuri ya kwemwe ya muingi iragio ya kawaida andu aya mwaka thibitari ya kurihio ngiri magana matano mundu guthiiri igakoya imwe ya raia thini wa kumuraikara nigetha nao makahota guthii kana tigu andu aitu leo ni ndathi kuria ndirakora kuria athungu mokire guku miaka 15 mihituku matuire makaga metio mugunda wa gwakira andu aitu aria a kawaida mararuta wira kuria makarega naguo andu ito thaici andu ngiri ithatu mokaga maguru atumia mahuragirwo na kunyituke hinya handu etagwo kamuitu na andu aya ni moya uguo ni ndiramera ehe ni ndi gavana wa mbere mugunda wanyu ona ndikenda kuwona ona muthenya urono mwene njiganiire na ndi naguo ndi na gakwa haria kaika haria njakite haria wangigi riu kwoguo uyu ngi waraia murute mugunda twake kuria twake thibitari andu makirwo borithi twake haria ciana irethakagira twake cukuru ya muingi nigetha maundu mathii na njira iria yagiriire muthungu akehotora ati kunuma na guthii ati ni ekunyingirira ati ni ekunjambithia na nie ndiramwira uguo gutingithii guku twi Kenya no koro ni niwathirire kana ti wa andu aitu na munjire atiriri tondu ndiraria na kinyururi ona moka tondu ni wega muno arehaga mbeca na agagithondeka mawira na niturenda magiuke na meke uguo ri no ti kuga atiriri oka guku anjia gutunyarara kana ti wa andu aitu ona muthungu uri wari wa tene na mungigera barabara ino ni mukuona uria guthiaga aria mokaga tene ri riu tiga maroka tha ici andu mikora ri oka aria makire guku estate ici ciakitwo cia macani akaga kinyumba hari iguru kia manager agacoka agakaharaia haria kana mutionaga manyumba marutia wira guku kwa andu aya ukona hena hari handa ni arutia wira hena gacoci horo ga TV hau hena mai hena kiharo gia ciana na cukuru ya ciana cia kawaida kana tigwa thungwa ciothe ne mekaga ndu aya maroka ati mundu arenda kuhahama mugunda wothe ni tokire kirite mugunda muhuko kana tigwa ndu itu riu guri kio ndira merire murute mugunda wa andu a Kiambu ona muthie ku TV ni kana muthie munyitana na mikorera maranyitana na wateti matari vata na andu a guku ati ni mbeca maraheo ni getha maruma wa matangi manume na moigira marenda kuga no mugunda marehe wa kaunti ya Kiambu kana tigwa ndu itu.